Thirikari ni yambikite mitaratara mikinyaniru ya kuhitana na ng'aragu nene irethiite na mbere kugumira mamilioni ma a Kenya. Riboti iria irekereirio ni minista wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa akiuga gatagati ka mweri uyu na mweri wa kana shiringi bilioni 3.8 ni cigukorwo ihuthikite mubango-ini uyu. Wamalwa ni atariirie uria kigina giki gigukorwo gikihuthika, akiuga shiringi bilioni 2.5 ikuhuthika kugura irio na kuhe aria mahatiririkiire mbeca, milioni 306 ihuthike kuheana na kwenja marima ma mai, milioni 619 ihuthike kugura mahiu, irio oro undu umwe na dawa cia mahiu, shiringi milioni 100 ihuthike thiini wa ugima wa mwiri na mirire miega, shiringi milioni 65 cihuthike kugacirithia thayo na ugiteri, milioni 114 ihuthike thiini wa kuheana githomo kigie utheru na miikarire miega, milioni 85 cia kugura na kuhanda irio iria cietiragia riua, na muthia shiringi milioni 37 thiini wa ukinyaniria wa mihango ya thirikari cia matura. Akenya kuma kaunti iria ihatiririkite muno makiria nio matanyitwo kwamba gukinyirio teithio wa irio, kaunti ici ikigayanio thiini wa ikundi 3 iria itongoretio ni kaunti ya Isiolo, Kajiado, Tana River na Garissa. Ona gutuika Akenya makiria ya milioni 3.4 ni makurirwo maitho ni ng'aragu ino, thirikari ni ititirithitie ati gutire mundu no mokwite gukinyiria umuthi. Interventions have been there from last year to ensure no Kenyan loses their lives because of this drought. We are going to intensify our interventions. Enough resources have been allocated to ensure no Kenyan loses their life because of this drought. Itemini ria kuhurana na ng'aragu ino, ruhonge rwa mutharaba mutune ni ruhoete uteithio kuma kuri muingi na andu a wendi mwega, rugitanya kuhothithia makiria ya shiringi bilioni 1. Ihinda-ini riu ruhonge rwa kugitira ihumo cia mai guku bururi-ini ni ruo Kenya Water Towers Agency ni runeanite mendekithia maruo kuri minista wa maria maturigiceirie na mititu Keriako Tobiko, makiendekithia ihumo ciothe cia mai ciikirwo ngatheti-ini ya thirikari oro undu umwe na mititu kuirigirwo. Mwena-ini wake minista Keriako Tobiko niendekithitie ruhonge ruru kuheo mahinya ma kugitira ihumo ici na kuria makinya marumu gutacukirio aria manyitwo na ngungo. I am convinced beyond doubt that the agency be given the teeth, the legislative anchoring, to be able to coordinate all these agencies in regard to protection of forest, regard to protection of biodiversity. Kuringana na ataramu a riera na maundu maria maturigiceirie, uthukangia wa ihumo cia mai ni umwe wa maria macungiriirie ng'aragu iria irikuo, kuona mugaru na hau kabere riu bururi ndwamukagira mbura ya kuigana. Mamilioni ma Kenya riu mahocetie mwihoko kuri thirikari kumahe gia kuria na gia kunywa, riri nayo thirikari yugite ni igite mitaratara mikinyaniru oro undu umwe na kwenyitia muthiori gutigirira gutire mu Kenya ono umwe ugukua kurumirira ng'aragu. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Wadiro.